Rushini rwega tukamugeithia na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa tayari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu gitagwo Michael Jego muthenya ni njuga ni thayu ucio niguo twagirwo ni kuiga andu hothe bururi muno makiria wa Gikuyu wa Roma. Good morning. Good morning. Uriho? Nyende kwega. Na ndaroka. Na ndiragi karangireira professor mwena professor na njuguna irimu na mheshimiwa Jeremiah Ngaukioni ndimwirega na kana tukumweta na ndeto very interesting cia Limuru 3 no urenda andu mathie kuria Limuru riu turakina ndeto icio na ndeiguire na ndeto njega ri gwiciria mheshimiwa Jeremiah o haria uri no twende riu uke Kimuri ni okay atwa icio cia Limuru 3 twira niki marakenda kuria Limuru okay twire kuguo mundu wothe kunyonera muthuri ucio mwire riu gwiciria in the next week tondu gwiciria Limuru igathio mweri 17 ndaigua ni mweri 17 kuguo mheshimiwa Jeremiah Ngaukioni tungigia na Kimuri no tucokie ngatho. Very nice. Efeso 1:17 Efeso 1:17 hoyaga ati Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo owe ithe witu mwene riri amuhe roho uria akumuhe uge na ugurio niguo mumenye Ngai mwega. Hoyagai ati Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo owe ithe witu mwene riri amuhe roho uria akumuhe uge na ugurio niguo mumenye Ngai wega. Tukururire uge no guorio kuhoya tukaheo uge no guorio no korwo kwi muge na ndui no guorio ndakwira uri muge uguko ugo wajata na ndui no guorio no ngiheo guorio wa maundu maria nake Ngai acokete agakwirira ri na agakwira hau no horomani njega shukuru ni kuhinguru ndo twarire fithi tukwambia wetha na bashi ya principles wetha kuyaririria ati mundu uranjirire we arane kucieti gutwara ngo mafuti liguo ya bia irego haria na no undu tuna muthuri tagwo Wambugu kama karibu sana. Asante sana ni thenge muno niko karibisha goko kwa station ya Inoro TV ni karibu ni mukenu muno ni goka na kucamania na inywe na no gitwire Wambugu kama uno ni mutarani njorua motivational speaker, mentor, life coach marito macio ni magwo muno rimwe kumauga na Gikuyu mutarani mentor life coach toria wa muvira no riu ti muvira ni maisha mandu na the goodwill ambassador of education dairo kanya kau ni undu ni thia cukuru nyingi Kenya gutara ciana gwika team building na arimu na maundu ta macio matiganite uga gucera macukuru gucerera macukuru ta team building imwe ni ciana igathaka na arutani ao kana ata team building kai setup ya cukuru rekete ri hena arutani hena support staff hena ciana ni undu wa ohoro witagwo mental wellness ri ni tukoragwo na maundu maingi hindi ria andu macamania maikarania hamwe ona ta goko kwa station ya Inoro murutanagithia wira andu mumite kundu tofauti koguo togo horo wa team building ni kumarehe hamwe na kumavundithia uria magirire guikarania kuhota ku achieve one objective ire ya matorire ku iyo ni team building na motivation na mentorship ugathio kwa matara tariu ni njitagwo nginya parade ngamatara tarimu ni makoragwo na mathina maingi muno ni thia nginya ngamatara nginya horo wa mbeca ciao na ngamera matiagirire gutumira mbeca ciao na maundu mamwe matiganite moru muno ta kunywa njohi tondu njohi yagirire kunywo no andu atatu andu akuru athuri akuru aria marikitie guciara investor mundu ina mbeca cia kuigana
na irimu koguo utari wi kategori iyo ni wagirire kunywa njohi we na tumara ngwe tacokero guoyo ndauga andu akuru athuri ndacoka ndauga investor mundu ukiragio na ceki ukira ke mbeca ciaku ndicio icio na wa gatatu ria ungenywa njohi ni etikiritio ni kirimu koguo riria uranywa njohi uyurie ka we investor kana we mukuru kana we hau hangi no fauru ndaugire andu manywe kada kanini kada ne fauru kada na kiama kia mbere kia Jesu ne atumurire mai magitwe kada ni ndereti ndaihu iyo ni ndaihu ndauga uria ne muru wa mundu ndiguo ndauga atiriri uria gutumira mbeca ciaku wega wa gutumira uria gutumira mbeca ciaku ndugatumire na njohi no ungikiheo teo Jesu aheanire ri no kuda kanini no ni kuri kinya maundu mangi to njohi ena maundu mangi ta ku subscribe indo iria citagiriire kugura guthie na fashion urenda kugura designer hena atumia na Nairobi njugaga maguraga indo matarenda na mbeca matari gukenia andu aria bathuire no ni wamenya twina njengari tukwire kioneki gitu ni gukorwo twina indo nyingi twae guthinagio ni maundu matu maundu ma airtime ma maguta ni ngari iri kuragura riu nginya kinyite refote yo indo kuri gutumira mbia cia kuria tondu itiramenyana ni kwenda kundwira gwati ena mbia nyingi ihana mai ora tameta kati ucio ni wendete investor ucio ni wendete investor riu we gukinya gikiro kiu bwana njenga we sawa we investor riu kanini tikoru ugicamania na athuri arataku eni no riu angikorwo ni urahinyiririka ona kuriha bithi ukuriha bithi kana gacohi ukugura ni uraiguire minister president ni agweta we uria waiguire minister utuko ni ateria kuhingura gwa cukuru tondu ndakurwa ndiona we muciari ndi muciari no racoka uraigua president ira oiga cukuru hingura next week kirathire through your mind kindu kiria mbere kirathire through my mind ni marari na kwaga kwa mivango makiuga cukuru itigathio rucini ona wakwa ni ndatwarire akoragwo day school acokaga thainya koguo hau ni mahitirie ndakimutwarire ni ndamutwarire tumiruo notification ni ona ndonaga kiria notification icio ngauga fake news tondu ndietekagia ati andu no merwo matigathie cukuru hindi iria mwana thukuru tayari tondu hau ni mahitirie muno matiatangathire riria riagiriire ni tukeria ma hau ndiakenire tondu ona ucio ungi ni twagurite indo shopping na indo imwe ni perishable no ithuke twambiriirio kuria migate kuu na kigiothe kiria twagurite gia gucoka cukuru kioria wa boarding hau ndenguga hau matiacorete wega matiavangite wega no ino ingi maraugire ngwiciria ni arageririe tondu ni atuhe kanya na kahinda ga kwihariria gucokia ciana cukuru na no njuge ni riciria riega ni kava ciana cie cukuru kuria njenga maranegenaga ati minister neuga ciana cikare tuiraria ta gathwa ona ta hidi ya covid no ni ya covid ukathi ciana igehera gukuri such a parent ungimwira ati kwina muciari urakenaga kaba mwana athi no tararora mutino wa mafuriko no ati tondu ciana ni iraria ugitariria muciari ucio tari muciari wa muhero goriko ni muciari urora njira na urate makinya tondu kaingi hena aciari ni mageire ciana no thina wao matiureri na ni ukuona ona angi hindi ria cukuru cirahingurwo ona amwe ni twiririte dinao ni mahuragira thimu akanjuria cukuru ndi ciahingwo ni ukwenda mwana andehere mwana wake ikare gwakwa wiki imwe igiri tondu ni mendaga kurira uhoro uyu wa kurera ciana witagwo parenting koguo aciari ingi ona tukiugaga thirikari ni irahetia hana haria ona ithuĩ ta aciari twagĩrĩire kwĩrora na tumenye ciana ici ti cia thirikari ni citu na nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũcitungata na ihinda ta rĩu turereirwo tuikare nao twagĩrĩire kũmatara na aciari ingĩ matitaraga ciana itaragwo nĩ thimũ
internet na maundu mangĩ matiganĩte na nĩkĩo ũrona bũrũri ũkĩũra na hena ũndũ njĩraga aciari nĩ atĩ Ngoma nĩ ara attack indo inya mũno na indo ici ira attack kĩa mbere ara attack ciana tondũ nĩ amenyaga that is the next generation hĩndĩ ĩrĩa wa attack mwana no athokia rũciũ rwa bũrũri wothe na njugaga nĩ raithi gũthondeka mwana kũrĩ kũripea mũndũ mũgima koguo ta mũciari nĩ twagĩrĩire wĩigĩrĩrĩki kuga ũigĩrĩrĩki nĩkĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ na gĩthũngũ tuga responsibility wĩigĩrĩrĩki wa kũmenya ũyũ mwana nĩ waku na harĩa gũthiĩ na kinye gũkũringana na ũrĩa ũkũmũramata tondũ mwana nĩ project ndathiĩte na haha Karen mũthenya ũngĩ ngĩonio kũndũ mbunge ngwĩciria nĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mbunge harakwo cukuru wa gũthomithagia andũ arĩa mathurwo nĩwe nĩkĩ ta rĩu ũngĩtuĩka MCA ũmũthĩ nĩ kwatwarirwo cukuru ũgĩtuĩka MCA kana MP kana ngavana ngwĩciria hena cukuru ĩna hau rĩu rĩ wa Mbũgũ rĩ nĩ kwa andũ makĩrutagwo gũtuĩka aciari yate tukiuga atĩrĩrĩ ĩtondũ ĩkoraga maita maingĩ nĩ accidental mwacemania na ngaro kangao nĩ acemania na mũndũ na mambĩrĩria family nĩ gũkũ tuĩka atĩrĩrĩ kũrera mwana nĩ menyo atĩ nĩ ndarera mwana ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũrĩ kothi teo atĩ wambe weharĩrie ũtanakĩhikania ũkĩmenya ũrĩa ũgũkĩrera ciana rĩu rĩ ena maũndũ mamwe makoragwo maritũ mũndũ ebangaga o ũrĩa arathiĩ na maica tondũ na gũtirĩ mũndũ ũkũragia ũrĩa ũkahikania na ũrĩa ũgetha mũndũ nĩguo ngoragia na njenga thaa ingĩ haha ndamwĩra mũndũ ndahikanagia tondũ nĩ akinyirie mĩaka 28 kana 29 ahikanagia tondũ nĩona mũndũ ũrĩa arona mangĩikarania koguo ona ũhoro wa ũreri nĩ through trial and error tũgaikarania tũgacokanĩrĩria ciongo hamwe ũgathiĩ kanitha ũkaigua gũkũ kanitha mwerwo kĩrĩkanĩro kĩrauga ũũ no rera mwana ndũkaige kĩboko thĩ ũgathiĩ harĩa hangĩ atarani ta ithuĩ tũgathoma tukoka tukamera ta rĩu nĩ thiaga kwarĩrio na aciari macukuru na ngamera parenting is a priority nĩ kĩndũ wagĩrĩire kũgĩka ta ũrĩa wĩkaga wĩra waku nĩ wagĩrĩire kwaria na ciana ici ndwagĩrĩire kũdelegate parenting ĩyo kĩrĩa dysfunctional families rĩu ti kwenda kwa mũndũ tũbangaga maũndũ ũrĩa tũkwenda no mathiaga kũringana na wendi wa Ngai family nĩ ndeuga ngũkwĩra hena indo ci under attack one of them ndakwĩra nĩ ciana number 2 our finance is under attack number 3 our marriage is under attack Ngoma ndakenagio hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ yarũgama na ya mũico aremwo maũndũ macio matatũ atakaga your health koguo kĩhiko hena kĩhiko ciana finance na mbeca ciaku mbeca ciaku na thutha ũhoro wothe akaingĩra mwĩrĩ waku the body ũgakorwo wĩ mũnene na ũrĩa ũranora ta rĩu niĩ ndarĩ mũnoru mũno ũrĩa ũranora noguo ũra attract mĩrimũ mĩingĩ kũrĩ we na nĩguo ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ hena maũndũ wagĩrĩire gũtiga maũndũ maya wagĩrĩire gũtiga nĩmo twendete mũno ta cukari mĩgate na kadhalika ũkerwo no mũhaka wĩke exercise ciĩtagwo atĩa na gĩkũyũ icio gwĩka na tũtihotaga tondũ nĩwagĩire ngari rĩu umaga ũkaingĩra ngari ũgoka akorwo ndũrĩ ngari ũkauma matatũ nduthi no tũgĩthiĩ magũrũ tũrĩ ciana tũgĩthiĩ cukuru ningĩ atĩ rĩu njemania na njenga akiuma harĩa akĩrũngia magũrũ ndĩuga tũthiĩ magũrũ ndĩuga tũkagĩthiĩ gym tondũ tũkĩrĩ na ũhoti na arĩa matarĩ na ũhoti magathiĩ magũrũ koguo ũhoro wa dysfunctional families umaga nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenya ũrĩa magĩrĩire gũikarania nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa team building ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ cukuru hena arimũ kabira tofauti amwe nĩ ahiku ti ahiku no mathiĩte kũrĩa cukuru ĩyo ĩmwe ku achieve one objective gwĩka kaũndũ kamwe gũthomithia ciana na andũ aya matioyaine koguo no mũhaka hagakoragwo na mĩcemanio ya kũmarĩria kũmera andũ maikaranagia ũguo andũ matirumanaga andũ meranaga ũũ andũ mekaga ũũ nginya ũgakoraga ta cukuru imwe wathiĩ maita maingĩ na andũ magakorwo na ngoro ya kũiguana
ugakora andu ni maraiguana na wira ni urarutwo tondu na inyuĩ rĩ mũticiarĩtwo hamwe na nĩ ũrona nĩ ũndũ wa gũkoragwo nĩ mũĩ gũikarania na andũ arĩa angĩ kũheana itĩo nikio ona ningĩ ũkaha tuikare tũgũtinda tũkĩaria na inyuĩ ta twaciarirwo kũndũ kũmwe nĩ ũndũ wa kũhota kũmenya maũndũ macio no ti andũ othe mahotaga ti andũ othe mahotaga he andũ mahiũkagĩrwo na ihenya he andũ matoĩ kwarĩria arĩa angĩ he andũ makiraga mati ona wamwarĩria agakira ndũramenya ũrĩa areciria he angĩ maragia mũno makeheana mũno na ũrĩa ũraria mũno noguo tokorwo ũraria maũndũ ma kũrakaria arĩa angĩ rĩu itũmi ta icio nĩcio citũmaga ũgakora family nĩ ciragwa nĩguo njenga tũtonye ũhoro wa gĩthomo rĩ na cukuru rĩ mũtaarani mwega nĩ ũrĩkũ ta rĩu everybody gũkũ rĩ twĩna njenga rĩmwe nĩtũragia rĩu tiga we ũrandira ũhoro wĩgiĩ motivation line yaku nĩ ya gĩthomo no kwĩna angĩ nao makoragwo nao nĩ ataarani na rĩngĩ warora mũndũ rĩ rĩngĩ wĩna kĩũria nĩ mũtaarani ũhana atĩa nao harĩ mũndũ ũigemaine na maũndũ maya wĩkaga rĩ ingĩmenya mũndũ wa ma nĩ ũrĩkũ na mũndũ ũtarĩ wa ma tondũ no igua rĩu no ari ũhoro wĩgiĩ ciana no atonya thĩinĩ wa institutions cukuru kana mũciari angĩmenya mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũndirũ na maũndũ maya nĩ ikĩro irĩkũ abatiĩ kũrora tondu we nĩ ũraingĩra mathukuru maragwĩtwo ũgathiĩ ũkarũgama harĩa ũkarĩria ciana ũkauma hau ũkarĩria arimũ toguo wiko ũkarĩria aciari institution kana thukuru kana niĩ ndĩ ta mũciari ndirimenya atĩa wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ ũrĩa ũroka kwarĩria ciana citũ na gũkorwo akĩingaingĩra thukuru citũ kĩũria kĩu gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno no ta ũrĩa ũingĩraga ngari ndũĩ ndereba kana ona ndege tondũ wanathiĩ na ndege ndũĩ pilot gĩkĩro gĩake no ũkaingĩra hau ũgatwarwo no gakinya na no ũthiĩ wĩingĩre matatũ na ĩgĩe accident no ũmenye ũcio ndararĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩ koragwo na thĩna mũnene mũno harĩ ma principal na macukuru ku identify andũ ega na andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩku na matarĩ no he gĩkĩro ũngĩrora mũndũ kĩndũ kĩa mbere ona ũngĩthiĩ bengi rĩrĩa ũrenda kũhoya rũni nĩ maroraga magakorora your physical appearance ũrĩa wathiĩ kũhoya mirioni ĩmwe na nĩ ũtarũkĩirwo nĩ nguo kĩndũ kĩu kĩa mbere you are addressed the way you dress mũndũ ũrĩa mũtaarani mwega no mũhaka akorwo we mwenyewe nĩ mwega tondũ ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ family yake ĩ hamwe nĩ mũndũ wa family no rĩu thĩna ũrĩa ũgĩkoragwo ho nĩ atĩ ndũngĩhota kũmũikaria thĩ ũmenye family yake nĩ ĩno wĩke atĩa no ũngĩmũhe kanya na kĩu nĩkĩo kĩndũirie ndaheo kanya o kanini ona thutha wa show ĩno kanya gaka wahe ngĩkorwo nĩ ndadeliver ũrĩa ũkwendaga ndakinya gĩkĩro kĩrĩa ũkwendaga kana nĩ ndahingia objective yaku ndĩna marũ ũcio nĩ ũkanjĩta rĩngĩ rĩu icio nĩcio njĩra iria matũmagĩra kaingĩ tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ ya mathomo nĩ ũkoraga hena mũndũ wĩna qualification cia mathomo no wathiĩ kũrĩa nĩ ũiguaga andũ makiuga ground tofauti mambo kwa ground tofauti tondũ ũrĩa gĩthomo gĩake kĩhiana wĩigĩrĩrĩki wake harĩ maratathi nĩ mega no athiĩ harĩa ona ndoĩ kwarĩria ciari tondũ kwarĩria ciari nĩ kaũndũ karitũ mũno no ta pastor no ta ũhoro wa kanitha tondũ ũrarĩria andũ kuma njĩra ciothe ndanona angĩ ona nĩ metaga professors kuma university marĩria ciari na mena information njega mũno no thĩna wao matirahota language ya gũkinyĩra mũciari ũrĩa na maga language ĩyo ũgakora kweri nĩ aramahe ũhoro na kwanza ena nginya notes njega gĩthomaga kiuga preamble kwagĩrĩire no agatea ciari othe harĩa no rĩu weta andũ arĩa manakorwo kuotani nĩ menyaga ona rĩmwe nĩ thiaga kũndũ ngetwo ngarĩria andũ ngatũmĩra nginya rũthiomi rũrĩa maraigua nginya gĩkalenjini kĩmathai gĩkũyũ no ũrigwo ndĩraria atĩa kĩkalenjini na ndĩrĩ mũkalenjini thiaga ngamera mũciari no mũhaka akorwo na agĩka priority ya kũrora mwana wake ĩra mwenzako priority nĩ kĩ na gĩkonyo tukaria na ũguo ngamera ũndũ ngauga ũrĩa ũguo nĩ kuga atĩ tera ũcio ũngĩ nginya makanyita ũrĩa ũramera tondũ
uhoro wa ureri na maundu maya mothe ni communication na indo imwe ni iheo communication nota kwaria ugakinyira mundu ucio na akona uria gucenjia no arageria ciari na magacenjia makauga tutiroi no arageria ciana cikauga na nima ona akwa tuikaraga nao ngamera tukarie ukaigwa mwana ucio njira dadi na hapo siko ninaelewa ne ndanyita riu riu ndigocoka gwika uguo nirathie mathukuru maya na nirona ke na turenda kutwaririria horo wa mehaririria ma kuigura thukuru tutana kinya hau tereke twanjiririe na ni maundu mariku urakora mathukuru maya riria wathie ni maundu mariku muciari agirwo ni kumenya we uga wina mwana we boarding school na we unge we day school umatigithakanitio guo niki na kiuria kinene ni maundu mari urakora aciari meciragia ni moe matoi thiini wa mathukuru maya hena maundu maingi kindu kia mbere macukuru mena mathina maingi muno tondu mena mathiri ni meragwo ni cukuru ni citumagirwo mbeca ni thirikari no gathii ugakora ati hindi ria marero ni maratumirwo tirio matumagirwo koguo ugakoraga cukuru ni ciena mathina ma mbeca ungirora uturo witu tha ici bei ya indo ciothe ni yahaicire iguru na igithii iguru muno na bei ya indo hindi ria yathii iguru andu ni magiriire kumenya ati cost iyo yagiriire kurihwo ni muciari na muciari nerwo ni thirikari ati mwagiriire kuriha nginya haha alafu mwarimu athii akarora mbeca iria rerwo aciari magiriire kuriha citigana koguo hena crisis cukuru ya uria principal arani cukuru mbeca ni irendekana na ciaga kudeanwo ugakora ciana ni ciaheo irio itagiriire gikiro kiria mereirwo na hau bare kaumera koguo aciari magiriire ko support cukuru hindi ria mathie cukuru merwo mongerere kindu ona gutuika thirikari ni tangathite kauga mutikongerere todo uria thirikari irauga no uria cukuru ihiana ni maundu meri tofauti na andu aria makua murigo ucio ni ba principal na ni maukuaga na njira nene muno tondu maturaga metagio mathire mahuragirwo thimu nginya hena umwe wa kwirire office ndiikane mwatangathire horo wa principal akwirire office yake ni undu wa stress gutukanirwo meciria ni mathina maria me cukuru iyo koguo aciari ni magiriire kumenya uria mangi support cukuru metwo ni mwarimu munene merwo mathondeke mongerere kindu kinini makongerera thina uria ungi wiho aciari aya maretwo ri titanie nawe turari horo wa aciari matare na miaramano merwo ningi mongerere maugaga thirikari githe ndiratwirie tukuriha nginya haha riu situation ita icio nicio cikoragwo cukuru ciana ni nyingi kuri irathi iria ciri kuo ugakora mwarimu arabundithia kirathi gia ciana ta 50 ona ungikorwo ni kumaki mabuku 50 na no ratumira ndagika 3 ibuku rimwe niguo rore wega macio ni mathaa maigana na mundu uyu ni mutumia wene ni muthuri wene ena ciana ciake ena maundu make no ario ya ngari ainuke koguo gakora onda githomo quality ya githomo ni rathie karituha muno hindi ya gukaba syllabus kuma hindi ya corona kwari na backlog nene muno kwi pressure ikoragwo ho niguo onaga nginya cukuru ndingihota gukaba syllabus na thiko iria hetwo koguo ugakora nginya no muhaka arimu anene cukuru moke na njira ingi for example guthomithia rucine tene muno hwaini na public holidays hindi ria mera arimu meke uguo ri no muhaka mamahe kanyamu kanini na magucoka hari muciari uyu ri akona ni akorwo overwhelmed riu gakwaga nginya ona kwina conflict between muciari na cukuru ni undu wa mathina maria makoragwo kuo meho maingi ukari horo wa congestion tugaga horo wa LGBTQ cukuru ciena congestion dom ona andu aya matari na maundu moru ugakora ciana ni cia kuhaniriria muno maundu maya makeyumiria meyumiria solution ya moneke ni gukorwo na space na gutire kindu kingi kirari arimu anene kiongo muno mwaka uyu uroka 2025 gutigukorwo na form 1 na form 1 niyo manyitagirira cukuru mwaka ukiambiriria
Riu gutigo na form 1 ni undu wa CBC no iroka. Koguo menye arimu ria marekire angi marekire over enrolling. Wakwa cukuru ina capacity ya form 1 500 makoya 1000. Ni undu next year ni aramenya gutire form 1 maroka. Riu kaundu kau gagakorwo no karachangira kurehe mathina maingi tondu o uria mari aingi na resources ni nini kwina mutindikano muingi na iyo niyo situation ni cukuru-ini citu Kenya. Itajira atiriri ndona ina turamu tutatu kioneke nyambire kuona woka turamu tutatu niki heka buru heka renda do mwalimu no mwalimu jega dio kawe ni akuonete huko no njikaga nigiaga na idea ngithie na he ndagire ka idea na ndari na karamu o kamwe ngigeria kwandika gakirega ngigeria gwiciria uria gakwandika idea kiura na manama idea ode acokire ringi riu nikio uthia wetumite rio ndagire no muhaka nguage turamu tutatu twiri kamwe ni koraga tutatu na hena undu ungi ndienda kumwira uhoro wa mehaririria ma gucoka cukuru hena ka model thondekete getagwo Wambugu wa Kamau model kena triangle kena indo ithatu kena PLA iyo niyo nyamu iria ndumagira na ngabundithia principles cukuru andu othe aria njaragia nao iyo niyo ikoragwo solution ya maundu mothe hindi iria kwina crisis. PLA ngwenda go take through PLA yakwa. P stands for pathognomonic analysis. Pathognomonic ni ki? Pathognomonic ni ritwa ritumagirwo ni veterinary doctors hindi ria marathondeka nyamu. Ni wega muno nyamu itiaragia. Koguo aroraga nyamu ino akamiroro akona dalili iria ina cio. Akamenya hatari nganja ino ina ndigana. Akamehe dawa ya ndigana ikahona. Iyo ni pathognomonic. Ya keri etagwo logotherapy. Logotherapy ni ciugo igiri cia Kigiriki. Kiugo kia mbere ni logo ni logic. Logic yugaga atia waikia kindu iguru no muhaka gike atia gicoke thi. Iyo ni logic, ni ugi, na therapy ni healing kana kuhonia. Koguo logotherapy ni gwetha kihonio gitumagira ugi ugetha kihonia utumirite ugi. Ugoka pathognomic analysis ukarora uria situation ihiana dalili ciothe cia maundu ugacoka ugetha kihonia ugitumagira ki hakiri na ya mwisho ni ambidexterity. Ambidexterity ni ability ya kwandika na moko meri. Waihura wandika na guoko kuriku kwa motho no andike na kuku acha riu mugiku atengeraga gwatuka guku witagwo kirienye riu ri hindi ri ukarwara na ndirauga ukarwara guku kwandikaga ri ugeka ati ndikarwara tondu tariu ri mundu arikana kirienye ri agikarwara akandika naku kwagirire ku riu niyo etagwo ambidexterity. Ambidexterity ri ni ability ya kwibundithia kwandika na moko meri. No ito wibundithirie because there is a need. Tutaruta tha ici ri igibundithia kwandika na kirienye niki na ni ndirandika mwena uyu turahatire na need heke giukaga gitaraire na hau niho mugikuyu ahetirie tondu atengeraga gwatuka ni giukaga gitaraire na ino ambidexterity ni kuga ati hena maundu tariu he hindi kurari kwega gutirari na mbura maundu marari mega nema mbura iraumire ku na muihuro uyu wa mai na gukua andu ya Ngai na yoko guo ri twagirire na ithuĩ tukiuge tweterere tukue twagirire kumenya uria tuguikarania. Ndirakenedire ni mwana kiongo wetagwo Eric Omondi ndiramuonire na boti agiteithia andu ndiwe boti iraumire ku Nairobi. Iyo niyo ndeta ambidexterity ati no muhaka ukorwo ugitumira njira ici ithatu gucenjia maundu maria urona
mokite. For example, riu uguo turahingura cukuru no muhaka thirikari ni irarora ireka pathognomonic analysis yayo turerwo gutikura na ihenya na akon ni gukura tibura nene koguo ciana icoke cukuru iyo ni njega na ningera andu aciari no muhaka nawe orore cukuru yaku ihiana atia cukuru yaku iri uratwara mwana ihiana atia wigerereki waku ta muciari wewe principal tariu ni ndirakenio ni principal itu wa kuria maido tarathomera Gatanga witagwo St Germain ni atwandikire notification ya gatwira form 2 na form 1 magacoka Tuesday no turerirwo macoke Monday no riu we athiete akarora cukuru yake akona uria kuhiana ageka handu kalima iguru basi iyo i hari uguo kalima iguru amiona akabanga akarora akona hena maundu matarekete matikinyanire gikiro na maraoka Monday akona gutingihoteka agatutumira marua notifications ejetagwo bulk message tukerwo form 1 na form 2 na form 4 magathie Tuesday na acio ange Wednesday ona ni kwivanga ni undu wa pathognomonic analysis of the situation uria kuhiana kou iyo ni cukuru kiumbe hena ange maguthie makore ona ngeti ndiraingirika no muhaka mamenye uria dariri iyo ri magwika atia magatumira logotherapy logic na ugi uria menaguo atona twirito tuhingure Jumatatu tutingihota no ni turaheirwo green turaheirwo go ahead ya kuhingura koguo ri tugwika ndi tugutumira logotherapy ona we hindi ri ura deal na maundu maku no wagirire gutumira kindu kiu gigwitwo logotherapy ukeuria kihonia kia thina uyu ni kiriku na gutumira hakiri iriku ugatumira hakiri iria uhetwo ni Ngai riu andu magirire gwika uguo aciari magatumira hakiri iria mahetwo ni Ngai principal agatumira hakiri icio ahetwo ni Ngai wetha kihonia tondu ciana no iro ithoma ya mwico ni njugire ya dexterity na uga ndugakirwara guoko koguo nduri na bata gwibundithia kwandika na komodo riu dexterity na njira nguhi ni kota guikarania na maundu maria macenjagia uria maundu macenjagia tondu mbura ni yoka ni twagia na new normal ni uririkana wona hindi ya covid andu ni mekerire turembeko iyo ni new normal dexterity ni kuga ati no muhaka ukorwo wi tayari gucenjia muikarire uhote ku adjust na uria maundu mokite na ni wagirire gukoragwo wina mibango tariu andu aingi amandikwo wira matimenyaga the moment you are employed ukoragwo ukiambiriria thavari ya retirement no riri uranyita besha na especially andu a miaka 20 to 45 hau batirekaga meda kugura ngari nene mekaga no ungebera makona kindu gigwitwo dexterity ya kuima hanini niguo onini wao ukamenyerera ukuru wao mationaga na nikio onaga kwena thina munene muno bururi witu koguo agikorwo cukuru ni igocokwo magitumira model ene yakwa gwiciria maundu ni makwagira no kimenye hena andu ona magicoka cukuru marateire mici yao ni ndimeraga ona njagathi ni tinagio ni uraga muting'oe na ugakuronge indo ni ciuraga na ikoka ingi no njagathi no muting'oe ndungituika njagathi ingi ndungikoroga tuika njagathi no njagathi ni kuraga muting'oe koguo na indo iria turateire nayo no logotherapy ya ku understand uria maundu mahiana na kumayukia na kurora way forward kiu nikio giguteithia macukuru bitu kota guthii na mbere na uhoro uyu wa cukuru ndagika imwe ndenda tuikirie rikia ritho mwena uria ungi ngona doctor reverend wakili siji ne PDQ Dona Daktari Paul Kibishonake na rikete ukinya tuko tukiaradiria nake kaida atari kunene. Asante sana inyuothe murathie na mbere na gututumira SMS ya nyuro shini ruru ucokaga good morning. You realize some schools are still flooded na gucia hau no hoga andu marore principal nasi ari na ari agi rorai mune ni yes ni murakiheirwo go ahead muhingure Monday no niki ungiamba gwika gutanoko ene ati ongehota gwika ucenjia kugutana na mande yeah na mane thiko ngaithatu rucio tutiraka miti
Rucio muthenya wa ndoba by the way. Rucio ne kuhandwo miti riu principal handu ha kuhanda miti. Rucio kundu guothe kirathi giothe kirenda guthambio kuma rucio nginya Sunday. Ndiuta kibi he cukuru itagwo kibi. Hau Kenyatta ndirathire kwa Kauburi. Ihuira mai. Bas. Riu ni njarahu. Riu ri mwarimu ucio egwika ati. Une pathogonomics analysis na tumire logotherapy ni undu wa ambidexterity. Gatho nyingi muno tabarira yake muri ndugigwa maundu maku makundu kungi tiga thiini wa tabarira yake muri tuikirie coke kaida gatari kunene. Gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ kĩmũrĩ gĩikĩria ithuĩ rĩngĩ mwena ũngĩ tũtigagwo tũrĩ oni mũno. Good morning. Like aikari arĩa maraikara mathukuru mekũrora nako tondu already kwĩna mathukuru matuĩkĩte cikaro cia andũ arĩa nao makuĩtwo nĩ maĩ na maĩ makakua indo ciao mĩena ĩmwe. Mehariria ma kuigura thukuru. My biggest worry with most of the schools, not only flooding but the kids' toilets. Just in case of flooding, I don't know where the affluent will be drained. If the situation remained as it was sometimes back. Mwalimu Karano anatoa Korea pipeline. Good morning. Salimia Wambogo sana. He helped me at St. Paul Kiamboa. Ucio gena kakauga mugeithie muno nio Salimia Wambogo anakujanga shule ya my daughter St. George's. Na kio gakauga good morning Kimuri. Todo nitoro tuhigure thukuru na akauga please don't mention my name. Todo nitoro tuhigure thukuru nie ta yakwa eyoire ndoro ngorora nako niguo aroria. 2 cioro ni cia hovokanire otocio quality horo wa cioro hau kabere. Cioro ni cia hovokanire ni undu wa heavy flooding. We should have been given a week or two to prepare. Gatho nyingi muno cio kauga very educative. Thank you for the show. What happens to those who are IDPs in some of these schools? Serikali tafadhali angalia chabaira no mama oni ma ado aria marathi na be na gutwariria ndrona ado agi aigi muno kuria thiini wa YouTube niguko ngithoma ndumiriri cia nyukaida atari kunene na nijo nake masena ikara gitumenyithe gikwetukira nyumba itu kuria newsroom njega kuria mwena wa Mai Mahiũ umothe kwetwo Mongas Mai Mahiũ nikuo kwina memorial service pro umothe ndo wa andu marateithia mioyo yao kuria mwena wa Mai Mahiũ umothe Thursday na ni event igresetwo ni His Excellency Rigathi wa Gachagua Deputy President Governor na mbunge na atura yothe kwiciria maana maundu njega tuko tukimenya ulirikane kuna mioyo itakire ironeka na ona hau noho tugikugeithia okegeithanagia taruta Mai Mahiũ area yothe kibico okegeithanagia ri ruciana ikahingura cukuru atia irone Old Kijabe ni yaku andu kuri andu marateire mioyo yao kwa andu mathikitwo matire maramenyeka rescue mission iri okuo na matumirite cukuru imwe by the way tari othe center ya guthara mioyo ya andu na kumateithia riu hi cukuru na andu acio ni kuthamio meguthamio niguo nake na cukuru ikore kiruta wira muthenya wa Monday. Karibu sana professor. Thegi muno bwana Waihura na Mike Jenga na kinyito geni. Karibu sana. Ambassador Mbogo ni mnataka kwa miaka mingi. Na nyabe joke okio bwana Dilitware horo wake uri ati andu Mai Mahiũ magathie ku tondu already ni mathamitu na magathie cukuru kuria maraikara ta kito kimeta IDP tondu makire displaced na mai undu mwe ndingenda kuuga ni ati kuretwo Kenya Girls Secondary School maundu ni meri hari kindu gitagwo strategic planning riri tondu president arutire dikiri alauga cukuru ikahingurwo muthenya wa Monday ordinarily kubatie gukorwo kwina kindu gitagwo mikakati ikoretwo igithie na mbere nigetha declaration ino ekiuma ri andu magakimenya kuria maka report. There are two things that will happen. One, either ciana imwe ikorwo iri advantaged tondu makena kindu gitagwo infrastructure tana thukio ni kindu gitagwo mai aciangena matuike disfranchised tondu matigai ko magigerie thukuru iyo ni undu umwe. Wa keri aikore magukinya gwaka cukuru ri cukuru ndege yakagota ya mabebe ito cukuru no kinya yako na njira ya yagireire. That means ona cukuru ikihinguragwo Monday kuri magacoka na macoke back to normal kwa gutina thuka muno no kuri angi magakorwo matarahota guthoma na still
kungigatuika cukuru iri hakuhi ciana cigegato igatwarwo kuo rikiuria ni atiriri cina capacity ya ku accommodate arutwo aya na arutania nigetha mathii mathomere ku ni ko ni ndiroragio handu hone habataraga bit of more time hamuri ko na njira njega biu tondu ni hakona kindu gitagwo confusion. Suppose urare PS kana CS wa githomo tondu jo you are qualified. Yes, I'm qualified. Okay, what I could have done, Mr. Ihura, digirabira guikara thi na all the stakeholders and then the githomo, county director, or the regional director githomo, county na TSC tuikare thi twagiria atiriri ona agikorwo syllabus ndigacererwo ri it is better a delayed syllabus gukira guthika ciana citu tondu kuri mwana ri urithie kioro ki wambo gukihoboke tondu already maini mokita water table ini waihura ta njira ungigua ati uri muciari ucoketi mwana waku cukuru no uratutengeria by the way covid ndi okire maikarire mwaka mugima kuri mwana waiguire ati araria ngima kana kiongo ne gia tondora by the way kirathi giki no kio kiria kiari affected giki no kirathi kiria kirathi giki na thina muingi muno covid igiuka ni ririkana bwana Michael makiringwo gwicoka uka murimu kiria hari thina ungi wokire bado magaikara na ruthi to mararingirwo ni maundu ma mai no ririkane ne maciarirwo 207 hinde ya post election na my son na ndamo encourage muno agiciarwo hinde ya post election magika 8 covid ikibori riu ni form 4 ikugo ni kirathi kironeka no ni kengwira waihura na mundu itagwo Michael na my brother wa Bugu ni kaba mwana wakwa acererwo gugathoma wa mbere ithuĩ twina ma degree mara twina mo tuthiete ku ndatuko twikedengerie mwana aratengerio niki mwana ndagatengerio ni kaba wa Bugu cukuru icererwo ona makaha kuhinga December not to make sure ntwekera mikakati iri yagereire handu ha gutengera tweke ntwa hingura cukuru ninge ciana citu tweke ni cia gukua okay ni president yakire under pressure from various quarters tukinya kuri aciari marambita gucokia ciana njenga ni geikara cukuru ithomage which is very long tondu maika kiranio kimwe ciana ibati yuko in the same kiria playing level ground yuko equal to everybody no njuke ngigwo waihura kiria kiria wanjuria called lari PS if I were the PS higher education or basic kana TVET ni digira ugire da mobilize resources in the next 3 weeks kana 1 month cukuru ni cerona kwa 1 month ni magathi cukuru ciothe ikoro ithondeketwo ndo higo to accessible hana atia infrastructure hana atia no tutigatuike ntugutengeria ta njira waihura muciaria ngiigua atia ndia menya kana handu ni mararora ndia kana no ni cukuru ya mathare urehana iyo ti thukuru ni ciana ciaro report madiga thiku gutiri irathi kwa hana ndoro cioro ni momoku gwicira handu hone rabataraga bit more time tuta president mahetia no ne habataraga a bit more time habe harona njira igwete tondu ni tukaigua ke hawa ihura na ngwiraga bururi uyu ni ukoragwo very active na tutige kuiginoga information waihura tawudi ukagwira waihura gici gikene gikuneka tondu tugikanya mwitagwo research tuyaga bwana njenga gacunje kaiga no just this part of this mila tuga subject hade kindu gitagwo kuringa nigetha tukahota gwikanya mwitagwo generalization ati cigi ni guikamomoka ruturaga mundu ignore research at your own peril ni kweli tuna a meteorological department na gukagana 1 2 3 4 what were our mitigation measures we didn't so we are reactive we twetagirira gari gwecasha gwani na mwaki na andu mahe tutengere tugeka already andu mekete atia so the best thing to do ni gutweka proactive means handu hakwamba guthii kuikia hari kindu gitagwo pure risk. So this is what we call speculative risk rutika maundu maya wabugwa ukigwetaga na hari kindu gitagwo pure risk guthi go subject ciana citu mahinda-ini maya cukuru kuria amwe makena advantage tondu macukuru mao mari kundu kwega bwana Michael yaria mai na mathina maria mai cukuru ire marundi what will happen to these children togaciari number 2 aciari ire wathi prepared psychologically and mentally marai na resources icio ni maguthie mero meke ABCD no kuri ciana itagacoka cukuru by made bwana Michael tupende tusipende tondu wa situation kwende kana tutiende I'm telling you ukugo situation area eho dratengagiriria thukuru ukoro ikihingurwo kahinda kautu it is not ideal rekatwari mana thina wa truth na nyoni moria mundu wandikaga na kalamu kamwe niki ndokangihurwo ni mundu witagwo Mr. Gathiga wa Olinsa kondo kinyite nayo ko na twiri wa bugudu ngiongerwo kangirwo mwana umwe tikio njage kiombe ko ndio mukihingie mundu turamutwire Mkojanyo na turatu ni ndo ni ndiandika na muthemba ucio ntungiaga nda kwandika na muthemba to uyu riu kwenda kuga ati mundu bwana Michael the situation was not ideal the environment is not conducive wa Bugu na twarie fiu tukimenyaga twina andu the only disadvantage gwenda kuga Michael na mundu etagwo Timothy ni ati kaigithie tutigwagwo migambo itu we are non descript tutioikaine thini wa systems na kuguria tuga input itu na yage kuewo no tukiraga ngai thengi tukauga atiriri wa ihura there could have been some delay kuhingura cukuru na ingigatuika na ikahingurwo
itikambe kuhingurwo cukuru na faces kuhingura cukuru na faces ni kuga atiriri kuri makoseri basi mari thutha akro oguo mai maratukorire tureithio theri like aciari ona niguo aciari ingi maraugaga like twambe tureke tuthondeke situation ya irathi na aciari makorwo makimenya ciana ciao ni safe joke tu tuge cukuru hingurwo ni mangira ikarire at least 2 to 3 more weeks mbere ya kuthondeka ebura ektora tweka atiriri no kuhogia ni kuhogia tigukia uguo gira tweka no ekura na maundu ma bajenga ni marathia makanyira nginya no climate change kuna cukuru 5,000 ya tweka ya marumu wekaga uguo na une kahinguro kugure kugu tukwambiriria no cukuru ni kahinguro next week they kahinguro next week ici na cukuru ici 5,000 cigekwa atia kio nikio kile kila tumana kio nakio ngugaga gutire mwana gegatiba gutire mwana batie ukorwa ri discriminated na nikio ndirauga gutire haria mwana eri twakinyia miaka 20 kiongo ni gikahingika eto gutuke turatengania na miaka ati wambu kiongo haria gakija bwana yako nyita ndungi maticerithirio na tikaba mwana akarikia form 4 ena miaka 23 no ari muoyo no kificho hau ntakuga atiriri o nake cukuru ejagari kwa kuhingura ito ku discriminate acha hari maru metagwo national catastrophe kagoro waihura hingo ya covid ngurie kiuria ri tondu yari na kila mundu ri maugire atia gutiari social distance ya maiko na wambugu social distance yari applicable to everybody gwekela mask na sanitize was applicable to everybody hareo discrimination yukagira na kironi kinya housing yabete kugia na issues tondu andore mari na form mati akutwikite included tondu watho ndufatire ku discriminate andu amwe thini wa population so udro apply ofatire ku apply across the board ku tutige bakuga ati tondu yagi ni mari na shukuru jaga shukuru 59 69 ka 79 sigi no ni twetere environment ko ready safe adu the mareka mashokisha na shukuru at the same time tondu kigeranio KEPSA KCSE gakoeriki na ningi undu ngigurie jenga tondu ni ndirakire kuhingo ya professor Mahoga na huruke kwega kuraga ndonire twateng'ari tondu board member wa shukuru mwe kuria witagwo Thaya Boys twake irathi cia CBC irathi citia tumitirwo ni CBC wabone kurikana shukuru ngurikana ndu ukona sometimes we have what we call priorities upside down kira ndira kwira thirikari ya maranjigwa mekire kindu gitagwo stop kiuga atire waihura stop to organize priorities gokiugo stop to organize priorities no to stop kurugama ni urugame wabe hote kubanga maundu ma na you cannot stop to organize priorities nikio kiugo stop niguo kiuga garu hari athomi andu not pedestrians hari athomi niguo kiuga wabe professor uraria wega muno na ndirakunyita mbaru uguo othe uraria kiuria kimwe ni giki riu tondu mutongoria nerakiugire gucokwo ri no hinginya gucokwo na ni watuhe statistic njega na ndetikania nawe 100% riu kiuria giakwa ndi kuma riu hau ni twerwo tucoke na ndomukiria mwire hi ugukorera ugite riu kuma hau ri niho ndirarehe ambidexterity ngarehe pathognomonic na logotherapy tondu na no ngumwirite professor ni maragia wega muno na makaria maundu mega na tukona njire uguo waria ni kwagiriire na tondu nduraiguo twiritwo tucokie ciana ri riu kumagia hau ni turerirwo macoke na ni waria maundu macio mothe ri twagirire gwika atia riu hau niho ndirauga twethe kihonia tondu nima uguo wauga ni wega no mugambo ni no nginya gwacokwo gwiciria uria tungiteithia muthikiriria witu ni kumwira uria twagirire gwika kumania na haha tondu mugambo ni mumu no tukimuhoye na tondu wina bururi ta muhoyo mwire auguko angikiremwo ri twethe another way forward ni ndita muciari ri professor ri no joy ri maundu maya wabugwa he ijuge dawa kwa de gucoka yurage kiaga ndathida access thukuru iyo wakwa de gucoka matters life tugaga life is sante mutotera wa mundu ni sacred wa mbogo tondu mundu aguragwo na wageni muno watumira nyamu yo kimite egwitwo figurative language watumira nyamu itagwo jagathi ati mutingo yo no ngerenge ka jagathi na wekaga atia no mutingo yo ndungitwika jagathi ni na ni ndingithie hote ku assess situation nyone mwana wakwa ni agukua ri reke ikare guthie cukuru ndingimutwara but ogu abo goreke twambe tuke india ndaikire maiko twarithagia ndege kana ukaingira ndege na mundu itagwa ndirito ungithie pilot yakwiraga atiriri india ndaikire event of kiria oxygen failure ukero thini wa cabin mask ni ikumira no ambe we atendi mbere yakwa atindikinya mwana waku kureke mwana haragana wabe kire jabu ireko ngakiugo aciari tondu president ni araugire tutikwenda tutingimukosoa he is the head of state na niwe commander in chief he is the CIC wa bururi na ntumuhetagite ni ndimuhetagite yo
my president nyambe ndekere ogwa no githomo ne gĩukaga gĩgakiuga reke tũrũgamire mũsimamo ũyũ tondũ ngĩthi kwandĩka payara 3 tondũ atĩ Waihũra nĩ ariri koragwo ĩyo payara squared njuge atĩrĩrĩ there are matters of law and matters of facts njuge Waihũra aciari nĩ igũrũ ritũ rĩ tũmenye tũngĩgathiĩ tuone irathi tingĩ gĩthomeka rĩ ogwo ambũgarauga he is very correct also no tũgĩcarie tents akoo kwĩna itĩ tũkiume irathi-inĩ tũthondeke tents na tũcoke tũheo cioro temporary na kocia na nyingĩ tondũ thikũ ici kwamba gũthiĩ kĩoro kĩa irima reke ngwĩre njeka ngwĩce nĩweka mathabu anakorwo gĩcagĩra na thiĩ kwanyu ũyũ nĩoĩ gwitũ tũraigwo gĩthaka nake ũyũ naona ahana mũthũngũ mũirũ kũrĩa tũca kĩa ndongoro ngwĩre ũyũ mũndũ gwĩtwo Waihũra tondũ directive ya president nĩ yakiuma na ndamenya nĩgetha agakinya gũtua itua rĩrĩ harĩ maũndũ marĩa arĩ consider na okera unilateral reketwo president aragia rĩ wiki actually ona hau nĩkuo tũkuongerere rĩ Ministry ya Interior ni arutire directive Professor Kidiki heo inventory yoria bũrũri ũhana na ngũcia no macukuru marokire no tũtanathi maũndũ macio mothe ma gĩthomo tondũ mwena wa Mbogo mũrĩ athomu mũno rĩ ithuĩ twĩ haha ona wewe mũciari ukĩenda ciana I'm a grandfather to a granddaughter procedure ona kugu metha ĩno rĩ nĩ aciari othe katangĩamba kũmera atĩrĩrĩ ũtanathiĩ kũrĩa kũrora rĩ tondũ ũcio ti wĩra waku tondũ ĩgakorwo ĩrĩ discretion na directive ya principal kana ya head kana board of management iyo is a jurisdiction ndomemere metha biri ito rĩrĩ njeka saujiri watĩrĩrĩ nĩ andũ maretia newsletter nĩ kwamba kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ cukuru nĩ mande bithi yarĩ kĩ nĩ kĩna mwana ũcio waku rĩ nĩ high school ũyũ nĩ Gatanga agathiĩ Gatanga agakora kĩrĩma gĩtirambatĩka no nĩ agũthiĩte Gatanga kuhariria mwana we mwene mwana hihi kuri has transport na maundu maria mangi aciari ri ni wega twambe tumere atiriri cukuru ni mandi we haririe of course wako nduri ugikombe kaza begwiro ndumu Waihũra tariu ri na kuria gukuitwo ni mwakire uria heagirwo nyumba ni mwakire ndariaga nyama njithi hwaini arugagirwo ona mwaki uria mwihi uria mucinire nyumba gari ngigea na accident ri andũ batuĩke nĩ matuĩka injandire ũkaga ambulance na ti Jesu twarithagia o kĩũmbe kĩngĩ gĩtukanĩirwo kĩoko kana ĩkanjwa njohi cia ndũgi kuona ũgĩthiĩ kĩgũithie kinya matihĩtio ũrĩa keri nĩ kuga atĩa life must continue so ona mbere ya catastrophe ĩno gũka rĩ nĩ twamenyaga ta aciari responsible tũkarĩha kĩ tũtikambe gũtũmĩra atĩ rĩu ũhoro wa mũingĩ wa maĩ tondũ gĩthomo no nginya kĩrĩhwo na Mbogo wangenia mũno na nyambe njĩrĩ aciari tondũ ndĩ board kũndũ kũingĩ cia cukuru ndĩ kũigua principal akiuga ona atona ko thirikari hente directive mũte ciringi 4,000 principal ge murehe 1,000 ri principal ndetagia ri aretagia mbeca icio support mwana reke ngwire njenga na ndio wa Mbogo ne gwena tondu wa Mbogo tucimanagia nake macukuru-inĩ kũndũ kũingĩ mũno urakora cukuru imwe ta kũrĩa my daughter arĩ ũmwe itagotinda ngĩgweta nĩkũ form 1 alone there are 780 sorry form 3 780 ukona mwalimu ucio ri no nginya ari force ogwa Mbogo akuga tondu ari makira ciana 60 composition ri ari makira ciana 60 chemistry kana physics no nginya turiga na kindu tagwo learner support program nginya muciari ucio tuike mwalimu atuike motivated tondu jugaga even egos need a push how je go to dikanaga even egos need a push so no nginya uri muciari togo de muciari menye ndari na jukumi ya kuri hafithi muthenya ugicana igikatia igicoka koguo fithi ya mbere ho tondu hari fithi iyo ri fithi ni kindu gitagwo vote head wa Mbogo vote head fithi ire kinya gitu horo wa capitation hari kire iko gikiriwo everything has ire vote head yayo no gukinyeru handu higo ya emergency makiuga tondu ne gwakinya unaona irathimwe ni rahobokire ri ndoke tuhaye hama we can hire a hammer sorry a tent twambe tumire for the next 1 month kana 2 months situation ikoro ya kate no cyo tuwira wanyu tab board of management that's what we do Lutite to make decisions na principal is the secretary to the cabinet ona gwenda gukuririkania undu my wife yakaga muno ni amenete muno na ndoe kuruta kuguru ngari engigea pancha no uria anjirire kaga engigea barabara gatagate ameigaga kando akaruta njeki akambiriria kugutha kuguru andu magoka magwira mama de kaguo ehe njeki ikiragwo haha ndekaigire agacenjerio kuguru koguo ni uria ngiuga ni muthie cukuru mwambiririe gwikondo akone mai ethai bucket mwambiririe gwita muguka andu dia minister sanitation akone kana disaster management mo kama mwira gutiekagwo guo reke itweke yo na tweka uguo ri maisha no marathie na mbe ikura njũĩ ciana igerie magũrũ njenga
urakora njũĩ nyingĩ nĩ njio Thank you. rĩu njũĩ rĩ ũgakora njũĩ rĩ maita maingĩ kwaura na kũrĩa gĩthaka rĩ tauna mbura yothe ĩroira ũtukũ rĩ ĩrarehe mwaraho rũcinĩ kĩroko tau hĩndĩ ĩyo njenga nyinũkaga rĩ niĩ menyaga rũcinĩ wa ũkaroka andũ nĩo mokaga kũmaka rũcinĩ tondũ ũkoraga mbura yambĩrĩria kuma kĩndũ thaa 4 nginya thaa 11 koguo nĩ gakorwo ihũrĩtie njũĩ rĩu nacio njũĩ iria nacio gũkorwo nĩ iraihũra rĩ tũgwĩka atĩa tondũ nĩ kaũndũ na ndonire thirikari ĩkĩra andũ matige maũndũ macio kwĩhũrithia mbica njenga atĩ ũrona mwago rĩrĩa ngari ĩratherera ũkiugaga mbu ũgethaga kick ĩtagwo kick we nĩwe mũngania wa mohoro betagwo eyewitness kũmakia na gĩthũngũ kĩu kandũ na makahau tondũ ndũgĩa atĩrĩrĩ wina responsibility na hata mũciari kuga atĩrĩ nĩ kuoira mwana wakwa ndekwa gũkoroka of course reke ngwĩra ihũra thank you gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ tũgĩthoma kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa management wa ihũra ngwĩre gũtirĩ andũ marĩ structure thaka njega ta thirikari the government has the best in structure in terms of intelligence harĩ mũndũ wĩtagwo nyũmba 10 wĩra wa andũ arĩa makoragwo ground sub chief na chief rĩ to kũnyita andũ arĩa mararuga njohi na njokerie mheshimiwa Gachagua ngatho cia mwanya mũno by the way tondũ ndĩrathire kũhunjia kũndũ gwĩtagwo Ndumberi Sad kanitha wa ACK kwa Reverend Rahab na gũtirĩ mũndũ onire mũrebi kũu guothe kinya I was very very impressed ona ko tuothe kĩrĩrathi no tucokerie mheshimiwa witũ Rigathi wa Gachagua ngatho cia mwanya nĩ njamba ya rũrĩrĩ rwitũ njugi atĩrĩ mũndũ wĩtagwo Waihũra kũngĩkinya handũ igue rũĩ-inĩ rwa Waihũra ta uje gĩtagwo thira barabara na kũrĩa ũgĩthiĩ thika harĩa JKUAT ndavozo gũthiĩ ta ndacoka ndathomagĩra cukuru maĩ ũtangĩkĩtũka harĩa barabara nyambe njũri at this point in time what has the government done tondũ already nĩ monirio nĩ nisha maĩ mareka atĩa maroka kwara by now ũbatiĩ gũkorwo we are not at war with anyone ino ti Israel na Hamas ko jeshi to irio kuo rĩa gũtararwo rĩ jeshi marĩ andũ aingĩ mũno magitu jeshi mutaira muthaka muno by the way gwĩra andũ very disciplined jeshi mabatie kũmobilize otoguo maratũmĩtwo na gũkũ magake macukuru na gũkũ Baringo nĩ kũrikana njega na gũkũ Baringo mathĩna mararĩ na makaga cukuru thaka mũno nĩ mamobilize na tũkĩna na hinya president wetu na hinya wa contact kuma Imaraha mathii mathondeke wa kone kũ gĩcagi-inĩ thirikari ĩneane mbeca yana mbeca gũthiĩ gwakonya mũcitagwo bridges tondũ mwana ndũngĩthiĩ gũ subject mwana waku maĩ-inĩ ta macio ndĩtũ mwana waku kaba mwana ikare mũciĩ by the way kaba ngaciraga mwana wakwa agira gũka cukuru nĩkĩ no ti njiraga mwana wakwa arĩ mocarĩ so twĩna wĩra wa kũruta kũrĩa ground-inĩ information ĩtwarwo ũrĩa yagĩrĩire thirikari-inĩ the system nĩgetha kũmenyeke handũ hothe hakorwo na rũĩ rũngĩihũra hamekwo bridge a very nice bridge ya andũ kũgerera na magũrũ wakorwo tiguo Waihũra mwana reke ikare mũciĩ icioro kĩndũ very basic tiga kĩrathi rĩ harĩ maũndũ matatũ harĩ ta primary ya mũthenya nĩ kĩrathi tu kĩharo na kĩoro ndikiraga hau ona heria kĩharo nĩ kĩrathi na kĩoro kũrĩa gũgũkorwo atĩ rĩu cioro nyingĩ taurĩragwo ciothe ta cia kĩeni nĩ njĩũru kũringana na ũrĩa kũhana na tĩri ũrĩa ũhana rĩ nyingĩ nĩ njĩũru rĩu rĩ cioro nacio igwĩkwo atĩa ĩro ciana no nginya irĩgĩ itingĩenjwo na thikũ igĩrĩ na kwene kũu nyũmba na cioro itingĩenjwo hihi ndiũĩ kana ciĩtagwo hanesaka kana nĩ gũkĩonga maĩ na rĩu ũmenye maĩ macio mothe rĩ nĩ maĩ marathoka kuma na thĩ hau naho twagĩrĩire gwĩka atĩ wambu ndĩrakwĩra no mũhaka andũ maikare thĩ mecirie he ng'ombe twarĩ nayo yarĩ thaka mũno na mũthee nĩ aceragĩrwo nĩ andũ akerwo ng'ombe ĩyo yetagwo Nasi nĩ yarĩ ya iria no yarutaga rita igĩrĩ akamera ona yagĩrwo ũrĩ rutaga rita igĩrĩ cia iria production no mũthuri ũngĩ mũrata agĩũka agĩikara thĩ na mũthee akĩmwĩra gũra kĩna mĩhe kĩna thutha wa wiki igĩrĩ kĩambĩrĩria kũruta rita 8 ĩrarutaga rita igĩrĩ yahithaga rita 6 mĩkiha-inĩ nda no yaheo kĩrĩa yaheirwo ĩkĩambĩrĩria kũruta rita 8 we ndĩageria kuga nĩ atĩa ndĩageria kuga atĩrĩrĩ andũ aya mangĩheo mweke marore maĩ nĩ makũmenya ũrĩa magwĩka kũringana na situation yao na harĩa marĩ tondũ no marĩthiĩ kahinda ciana igatiga ikamba igathiĩ kahinda kana igakua tũtome desperate times calls for desperate measures no ũrĩa njũĩ twethe kĩhonia logotherapy tũtũmĩre ũgĩ witũ kũrehe kĩhonia ta njĩra atĩrĩrĩ we mũndũ witũ nĩ mũherithagia mũno ndiri wa Kenya Benji kile disclaimer ndiri wa body na tutikwamba gũkũhe until otherwise tondũ wa nĩ body wa cukuru no njĩka nĩ wakora atĩrĩrĩ nĩ ngũgũragia na police pog yoka akanja rĩu tondũ kwanĩrĩrwo rĩ amenya competition ndĩ ratũmwo rĩu akakũria atĩrĩrĩ assume ta cukuru ta Mang'u Alliance kana Murang'a High kana kuwa gweta ũgakũ kwanyu nĩ ciana 700 iyo nĩ form 3 kũ cukuru yothe nake
2150. Riu mwarimu uyu ri egwikate na ciana ici itondu mbeca imwe ni iria ihuthikaga kugura macoka kugura irio na all that na ringi kwina irio itanarehwo ngo itinoka ni undu wa mbura riu andu aya nao ri ni atia principal nake tondu ukire thiini wa board of management ugwika kumwira ati principal ndugatinde na ihoto na mande wefariri wa konta wiki igiri ni tukevanga principal nake agwikate kana head agwikate Beito ngukaba ukumakita kuba specify shukuru imwe gere board-ine gutire andu mari na mathire maingi na wambogo ni agukwira ta mashukuru ndakwira suppliers matwarite kinya mashukuru magotine ona kumwe tuli igotine tondu wa million 25 ni urona na ndigicoka muko ngirute million 25 no yatha ngite ona ko ndi muthomi ngiteithie githomo tondu ni ukiwe wa muingi uria akarimu riu ngenda kugatire mundu ngitire guthie board ni kiothitago ni thito. Okay. Kai matwine no gukoma tika mathina ma gukuthiriwa matwine no gukoma okay no kuinwo njuge atire waihura one ni try make acia principles aitu pio nyabe gwire gutie andu ni mariraga utwika principal jenga wambukwarega utwika principal tondu wa challenges ide ma principal ide maragerera gutire mundu ina mahinda maritu mathama ya ta principal tondu akola wali cash 22 akona igata wigete form force twina kirano kya form force na igata cyane cia form force matirihete besha thirikari tumete besha undu mwe ko ba request thirikari ya his excellency Dr. William Samoei Ruto na His Excellency Rigiji nima make sure capitation ya besha cia mashukuru ni cia release wa on time tondu wa space ogure waihura ma besha tidume na ndikwenda guthie deep tondu ndikwenda gutwika controversial no rimwe no igwa akinya shukuru gutwika gwatu mwa besha cigana na cia mwana no ticio the ikinyite opnanyita statement yo ni cia umire kuma ngiri 20 I think 22 ginya riu ginya ngiri 16 no muke account should account for the whole amount 22. The question is, gap yo kumeka ate? Mauga ntondo 100% transition. Ati matianticipateaga. Oingi wa ciana. Na kuredo 100% transition. Ciana cieka 80 ciothe ithie form 1. Noguo. Ndugu twikate mbeca ciothe allocation ya budget ri ciganio together hari ciana ciothe. Nikwenda kwira policy makers ya bururi uyu agithomo tondu no thungi kwirire without fear of contradiction ati kaingi ithu tukoragwo na gukuja tukirora mubira wa gatagati ka Real Madrid na Atletico ituragwo ntona gukira tuthakaga no reke na mbugo ni njwe ni akunyita guoko ni no nyende ku request thirikari ino itu policy makers agarimwe ndimenyaga kana gwitigira metigagira kwaria ma uria kuhana tondu gutire undu muritu wa ihura kurani thukuru wa mbugo kuri mundu rihage bebe kuri mundu rihage iria kuri mundu rihage megate mena staff andu mashukuru na kuri na aciari mai na kindu gitagwo nginyonari mwa PUN matirari ho ucoka mwena uyu naguo pressure urekirwo pressure ni anene ya githomo makahitukia ciana cukuru ati cukuru yaku ndirahitukwo na ringi national school kana extra county angikorwo environment ti conducive ha ground wa ha uguo ri njiraga andu the product is as good as the process that produced it ugithie wekire ng'ombe factory ya majani ndege kuhe macani kuheaga ng'ombe mwena uri ungi tondu conveyor belt ndihota kuricognize kire ekirirwo uri uricognizeaga ni mwikiri ndugitweka wajira maiko ni ukenda ngarehe mwana agite kana cukuru itu hituke no ndugwakinya ni kurehe mbeca ndurandehera mbeca how do I learn this school kugo gwere waihura ni gukinya handu kinya tukera principal no principal ona twatwikanya kiega muno riri tutirateithia thukuru era ciana cinuke no kificho tanjira atiriri tuli thini wa cutting edge ya technology yes ugarurie jenga uria gwathire ciana nyingi cia thomaga kuhitukira online virtual tiwa there ndio uragia atiriri tiga ni haria tutakionete na PSU muri da kumuria atiriri mundu Google Meet ituguo there are platforms bina Google Meet Zoom ciana citu ingirathomire ituguo hindi no jenga ito ni mwerire ndui gukubatara o mwarimu aheo internet tondu covid ni atuthomithirie ito ni atuthomithirie ati no tukorwo ona tutari haha no kimuri no kirathi na tau that one the argument doragia Moses Karanja muri ati ndo engineer murata witu ndamurege mundu aduta kuria gweka atia na no igwa guko ni nguhurwo ni kurikana kwa na curfew tidangiruga mino foriki kota akija unless you have a studio presence tukugushia etiguo kugo ndikwa ina solution no covid ri gitwikane athira ndeto icio tugitiga riu ri ni turathomithirio ni covid were ituthomithia university thomithia kinya wafi gwakwa I don't have to go need the university kuragire gutumirwo maundu macio niki kwa ihinda riri hari kigo ndatumira gitagwo policy makers na mureke muhenda ikagire na hata gutariria horo wa policy makers tari wa ihura ni ukurikana ria president Uhuru Muigai wa Kenya atari gitini ni ugite mwana othe age na ki manifesto ya ugite mwana othe age na ki gitagwo computer tarakilishi ko computer is kone mahotire ku deliver policy no to its logical conclusion mwana othe akona computer ri like now tutigira complain for
information we hura nyambe go make you understand ciana imwe cito ni rathomaga through virtual they have covered the syllabus no gwenda na mwana uri form 3 ureketie syllabus yake riu kuma next year ne ku laptop cio ciageire ku do tiko gwenda gukuria igutie twikire kinyonanga Jomo Kenyatta University ni kuhuthika that is my premier university kune ko dathomagira kune ko ndekire PhD na Professor Kalaja Kabale was my supervisor na Professor Michael Irafa miaka yako ni narega kumaka akomaka na shukuru no hingure gwenda kuga atiriri mundu gwitwa Jega computer iko cia hayandirwo na ithomithio ko thirikari ni yakinjirire mutaratara wa guthondeka kurehe computer hari cukuru ciothe ri tutingirari uhoro wake ndwitagwo thina tha ici there was an allocation ya billion jeshi yes cio was it 40 of I think more than 65 billion Kenya shillings ciari gwikira infrastructure this is it infrastructure so kone twekiri infrastructure hindi yo yes ito kumaigire to grammar migrate ona magrada makinya tukona we ngai unge miuria kinya December tuli okay tondu mwana no wareka atia not we don't learn jega reke tutithomaga oria waigire ni kwagea HIV ya mbere uguo kizire hau niho andu mangerirwo kuri murimu wa HIV athuri moke magicokia roko na atimia macokie koji murimu ucio wike atia riu muthe ngwiraga ungiandika ruthingo usiko joe hapa ukoraga athuri wa 19 nta mai mlaitiriria mboga the ria weru ndugeke undu niguo rekaga ate they are irrigating ita overheading again ito we don't run kagwire jega na ndego ngimenyaga national television ino TV we don't run tondu ndi wa mbugu ai ko jega uria kiuria kia bata muno ndake niyo nikio hingo ya covid ri wabici no ciaranaga etiguo waihura ndona akinyo kihurira andu wahuraga thimu uti mundu okaga studio ukari na professor kuri ari ukahurira mundu othe na ukari na mundu waku muge muno wakure bururi wa America na muga North Carolina ida higurite cukuru ya na ciana magana mana this is it online tondu riu ri ni ndavutitwo wira wakire muvute githie ngiaria na ma principal hey contact cia ciari ngire cukuru etare na school bus etare na classroom ndare na arimu 10 na ndamarihaga na M-Pesa yes koguo uguo ndagitari arauga nima we don't learn no uitirutu ugikwo thaici to taru hena cukuru njweka ndikutindange megweta na Garden Estate ugithio guo ni njwe ni muno international ndoni Malund ndakwira ikinyetio dirisha-ine mai to na ngucia yake to itombo yaini riu kwa twika maundu they were decommissioned no akora cukuru yo already migrated online yes Marathoma the students marathomera riu makauga ati okay niguo no riu we mwarimu na tigo guo mwarimu no nginya ugakioneka kira kirathi na mathama rero riuma mugathoma koguo uhoro wa mairi ndunagithia githomo guthie na mbere let me tell you delito na hemo abugo na Michael Jega kanya na ndu mureke delita muthomi na wakiri kiu ne jwe wayura ke delita wakiri na ugigathi igoti-ini jaji kana magistrate ameki decision ni jerori tondu kuri matua mamwe matakao mari thiini wa constitution reke ngwire not every law can be found in the constitution no igua kidu itagwo case of president tondu wa mbugu nioka ale mumunye njwire cigana ithatu na guti mundu ngiro wa munyo na kwanza munye to cia iniro ithatu no ithori arata no alata je ani goti jaji akawa ageria kuguria mabuku nigetha kesi ino yaciri twate ri ikaga au kakiuga ati mundu ucio kuringana na ruo ria ndaigwa ndagitari auga akwenda kuriho ngiri 450 o rucuiri ku akwenda kuheo mbeca cigana 2.6 million na ekade kunega twika documented. What does that one mean? Any other judge kugikagia na case thini wa igoti-ini ihanaine kana egemaine no guambugo igwire ri makagena kiritagwo relevant authority. Ithuĩ arĩa tũtumikaga decision thini wa thirikari ri we have no point of reference. Tondu by now the government ought to have known tondu ni twari na thina wa covid na macukuru ni maranire ri riu ningi niguo kama iri what are we supposed to do? Riu marehire computer cia kinya nuthu ri undu ucio giteanirio ndaigua tha nyingi muno tondu wa riri yes dara guku aya maratutuma ngona mundu wetwo Jimmy Gakio atwerwa kuria YouTube yes akauga Kenyans wako peke yao either mtu yende private or else akauga pambana na gava we ni urathi mathukuru maya wakuna wako ati ona kuri wa mwamari o thukuru yes kuguo mundu tai na kiene ni thukuru ici cia government thukuru cia muingi mundu utari na kanyamu ni uraria thina na niyo cioro ciao cina muihuro hau niho hena thina na niho ndagitari aratitirithia muno akauga constitution yugite mwana wothe ena right ya githomo. This is it.
riu right iyo ni irakorwo infringed hari aciari aria matari na hinya na hau no hena thina munene muno na niho twagiriire kurora na twikire maitho maitu hau na twarore na ritho riatha kwaga uguo hena andu amwe haves and have nots matikaga Kenya tatajira atiriri ndaigua inyuĩ ya kwaria macukuru ri kana nduike controversial na inyuĩ hanini ni nda interacted na cukuru imwe muno national na engineer ngomenya one of the proposals yari atiriri TSC yagaga etori gukirora counseling guidance and counseling haria rutanire mathoma thino wa kothi ya rutanire I think is just a unit just a unit human growth development na kana ndo kwa witu katiriri handu ha muno gia kibicori na wa mbuguri you identify a teacher within the school athomithio njega one ni mwarimu ituguo ni mwarimu thini wa cukuru ino no anyihanyihirio irathi no riu mawira macio murutaga ri akorwo niwe tota riu thaa ici ri kwina ciana ciacoka cukuru ciena aciari maratiganire kana mararwa kana kwa muhiano tutumira case point ya mai mahiu njega kwina mwana wacoka ndari nyina kuria gwitu mukura mathioya kuna nake hino korwo ithe ni arathire wakora ciana deal na loss mental stability policy no agweta tono kara ukiegekaga muno policy ri TSC kana ministry ya githomo ri nete igrora you get okay there is a need wakoroka disaster tuguthomithia te arutani aya also amwe makoro maketiru na maundu macio ni ogenagia ni wera wakutira dawo nyakwaje ndo dunye yende maigi kadira kuhuja jikero kedo basha ngoda tabitari wa ihora ako kuri ndo wa fatane jujenga ya kuuga mukono ndo ucio in fact thini wa mashukuru woka na njira njega muno wa ihora gwiraga endo ngega topic ya thesis ya PhD no what I'm saying bwana Michael yatiriri ntubatie gutake cognizance ate thini wa mashukuru ya wabugure kwena orphans etiguo kwena andu maratiganire kuri angimonaga nyina akihurwo bio ukimota mtu wa ngano waraganio shabaci akimagwo na kuri muthuri gwiragwo guku ndugukoma haria gokaga kwa Friday na ciana ireha muthuri uthia kuri mutimia na timetable tondu muthuri na more than not ne athurira matare kanyamu mutimia akore ngene abatira ni magaga grace yo muge atire wa ihura every single institution na national school kula ciana jito ithomagira kana mashukuru mema ni kubatie kugia na dedicated guidance and counseling mwalimu utari na lessons ingi wabo mathina mashukuru ni maingi muno ni thiaga rimwe ngona tau kuria ngoragwo yabe njuke cukuru imwe ngoragwo de board member na ni cia manual education and strategy kwa be onyite ogo togo twika board member tutiaga andu a board ate okora tukorira guko barabara tura mundu kan value kan volume gwenda kugatire mundu gwitwa ihura ni guthio gakora mwalimu wa guidance and counseling rege na subject mugwanja ina week na mathina maria arakora etereirwo ni ciana 50 haria nigetha hote kumahe kindu gitagwo kigo kingi mateithia ngoro-ini ukarigwa atire mwalimu uyu ri na ni na expect onyamu yake ndekana guithie cukuru minisco kugo ri ona kena ciana 60 kugo na ika counseling ri ni substandard so ministry ya githomo batie gwiko wa ihura ni wangania muno no ni undu gwika research yagu na ndimaheanira ko ni makwenda na ubuthu ndukubatara gwiko research yo every single institution na tio mwe thirikari batire kwandika mundu wa guidance and counseling wako shukuru na population ya andu 2000 mabuguri makaheo taru igana atatu mari payroll ya TSC na to ciana kegwire ndungi arutania onaga magithomithia tau hata kuithia wabugo unaenda nje kwani huoni kana wera mutimia Wajiro you look very smart halafu matira guone kwena mental they have issues I'm telling you kule mundu kinyajenga ungethie fegi ona andu amafegi ni mari issues umurie balance yakwa ni cigana ni ndirarutete hetwe behave ndari uguo ni thayo ni ngomoria na marakara maria mari ngoro-ini yake kuguo uguo uga ihura we need to have tutikovatana mwalimu wina subjects mundu gwitwo Michael turavatana mwalimu completely dedicated for guidance and counseling no makoma maria ndathe payroll yake ya TSC maundu maya mothe twaragia ni mega na mihiano miothe ni mega thina ndiko turatwara uhoro ucio tondu tarugambira hau tondu nikio twiki murimi kana solution tondu haha metha-ini no ri hana solutions you no ne meroragira muno ndukone kama ne mona ndadu ne mundu kena ndukanjurie no ndira ihora turigwe na njenga eni ndigithikagiriria eni aikaraga uguo ne marathikagiria cio ici cia haha ri twata kuigua Saturday na unjurie twatwara kuma metha-ini no twatinda tindika wiki ingi imwe ya thukuru kuhingurwo tabarira yake nema
ndungigwa maundu ma kuma kundu kungi tiga Kivule University ngatho nyingi muno muthigero ni arakora anoguo arakwihiria na haria aharega muno hetagwo south. Santi sana ni ngatho nyingi muno uyu akauga hi Nderitu, Kenyans we don't learn from past occurrences. Ciana cia public institution nicio iguteseka. Ucio ngakauga mwana ni wakwa ati wa thirikari na ngumutwara thukuru ndenda Njoroge troka ndero. Ucio ngakauga good morning Kimuri, great Mr. Ambogo, he is a household name in Nairobi. I support you guys, the debate is healthy and educative. Jackson Gesho Goma principal in one of the Nairobi schools. Ucio ngakauga hi Gilgil Stadium imejaa maji na kuna shule opposite, what if ukuta ianguke, kindly help. Ucio ginake akauga and we should also remember that there are people who are psychologically affected and they need time to heal mentally. Counseling is still going on. Ucio ginake akauga good morning, please tondu ninyu muiguago era president goku gwito miena ya Naikuru mathukuru maingi mena mai reke tuheo kahinda ka wiki ithatu kana mweri nginyanagia tuhingure. Na nijue thirikari ni rathikiriria, nijue ni maraigua ndeto eno yothe na mujitikirie tu na wakorwo woria ati ni uhoro wothe ri ni turakiuga no rathikiriria amwe ao ni maratwandikira SMS thimu-ine citu me mitambo-ine ni marathikiriria kihonia. Reke twambe twanjiririe tondu ugire no aranageria na principals no aranageria na arimu ukaria na aciari no ukaria na ciana. Reke tucoke thiini wa kindu gigwitwo mentor kana ugima wa meciria. He ciana aciari ao marakuire, mwana ucio ni arerwo acoke thukuru ona ndoi gwa guikara niko na aciari ake riu megukorwo maria kumanagia na hau ri he muciari nake ni mwarimu muthuri we kana mutumia wake kana mwana wake ni arakuire ogacagacaini ino ni arerwo acoke agathomithie. Tukianjiriria ona tutae turaingira nginya kuga andu ni magicoke thukuru. Ugima wa meciria ati haha Ambogo? Ugima wa meciria ni kindu kia mbere ni counseling. Ni magirire in fact hena njira 10 ndandikite handu cia gutariria ma principal ya magirire gwika. Kindu kia mbere ni assess situation ya meihuro ya ma kuhiana uria cukuru hiana generally. No tondu turari horo wa ugima wa meciria, mental wellness, ni wega muno andu acio mambe mariririo na maikario thi mambe matigete. Riu ndironire cukuru ingi marandika ati murahingura tariki 13 tariki 14 open exam. Ihinda tire open exam tafadhali. Kindu kia mbere ni kurora andu aya mahiana ati ugima wao wa meciria tondu ndungiria ngima utaheke cabaci. Magiko ugima wao wa meciria ti mwega, gutire hindi githomo kingiingira, gutire hindi ungithomithia. Koguo ni twagiriire gukorwo na session cia mbere cia ko assess situation na aria mari affected makaigwo kando makaririo na makaheo ihinda tondu time heals everything. Makaheo ihinda ria guicokereria tondu he process ya mundu kwiriirwo process hiyo no muhaka uthie na mbere. Kwagwo na denial, mundu ndaretikia ni atigirwo no muhaka heo kahinda kau ga gwitikira ni manera atigirwo ambiririe dexterity ya kwambiriria muikarire ungi mweru wa maisha make. Koguo uria ni ngiuga ni ati tondu no muhaka hatare nganja ni gukuhingurwo cukuru no tanjiratire wa Mbogo tondu kithomo kiari kihingurwo okiumia kiria kingiri mundu wothe ohetwo responsibility imucio tu maundu arari akorwo abangite to no maramenyaga ona ciatira itigutira ihinda iraihu. Murutani nake utarekirite uguo kana akivisho ari aikorwo BOG yao itikurania material responsible. Angikoma tirekite uguo material responsible no meke ati tene ni mwega
thaici no meharĩrĩrie mambĩrĩrie ũhoro ũcio tondũ tugire atĩrĩrĩ nginya harĩa tũrĩ rĩ moving forward logotherapy tũtũmĩre hakiri tutacoka na kĩhonia ũtiri gũcoka na thutha na maũndũ marĩa matanekĩka ira matingĩkĩka no tũcenjirie maikarĩre twambĩrĩrie o rĩu harĩa rĩu tũrĩ from where we are seated twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũgũthondeka na nĩguo ngauga kĩndũ kĩa mbere principal agĩrĩire gwĩka nĩ kũmenya andũ acio marĩ affected amaige kando amenye ũrĩa kũ deal nao acoke arore ũhoro wa irathi hena kũndũ sewage yatwarire maĩ irathi-inĩ kĩ gĩothe amenye ũrĩa icikũharĩrio na nĩkĩo njugire ta rĩu cukuru itũ tũrerirwo tũtigathiĩ Monday tũthiĩ Tuesday na Wednesday toko hena kaũndũ karekwo gatangĩkorwo karĩkĩte by Monday hĩndĩ ĩyo twerirwo tũingĩre mandĩkirwo SMS SMS na nĩguo ndĩrera nginya principals ma communicate na aciari mamere ti gũthikĩrĩria radio-inĩ na TV-inĩ tũrerirwo nĩ Monday mandĩke mauge ko marenda mandĩke SMS rĩu kuma gwĩ cukuru mere aciari o ũrĩa mameraga tene tũroka Monday kana tũroka Wednesday na no mũkue baketi na no mũkue kena no mũkue mĩrĩngĩti akone ĩngĩ nĩ agĩkuirwo nĩ maĩ makĩheo meharĩrĩria o ũrĩa tũire kwĩna maũndũ maingĩ mũno urgent kĩndũ kĩngĩ nĩ wega gũ-coordinate na staff nĩ ndauga kegũtinio hanini minister wa gĩthomo rĩ nĩ akorwo atũigua na etia live katũigua ũrĩa arauga watoto hawataweza fika shule ndio tunajua kuna mabarabara ambayo yatahitaji kutengenezwa lakini kufikia sasa hakuna sehemu katika mashule yetu ambayo tunasema pengine kwa sababu ya uharibifu wa barabara watoto wetu hawataweza kufika katika mashule. Kwa hivyo watu wasiwe na hofu, watoto watafika kwa shule kwa njia ya usalama. Shukran. And just maybe just my final question, Bwana CS. In some schools, you've been able to visit and see the extent of the damage caused by the floods went beyond the infrastructure levels. We have seen schools where learning material, including textbooks, exercise books, have totally been washed away, totally destroyed. What is the ministry doing to make sure that when these kids go back to school on Monday, they will be able to actually learn and not just sit in class because they don't have learning material? Yeah, thank you very much. That is one other thing that we are taking into consideration. Such that in schools where running materials were destroyed, we are also getting those reports, and based on the reports that we will be able to get, we will be able to provide and supply the necessary textbooks, all exercise books which might have been destroyed during the flooding. So once we get reports on the specific schools and the numbers that are affected, then we will be able to take the necessary required action. Thank you very much. Na hapo tumekuwa tukiongea na waziri wa elimu ambaye ako katika ziara ya shule mbalimbali hapa jijini Nairobi akitathmini jinsi hali ilivyo ikiwa zimebakia ni siku 3 tu kabla ya shule kufunguliwa baada ya Minister wa gĩthomo Kĩrĩ Machogu agĩkĩarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ĩkorotwo ĩho ya ciana gũkorwo cigĩcoka cukuru kana thukuru mũthenya wa Jumatatũ mũthenya wa mweri 13 akauga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩoya mĩtaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩho nĩ akorwo akĩũrio atĩrĩrĩ nĩ tũronire mathukuru matiganĩte ciana mabuku mao nĩ maihũrire maĩ gũtirĩ mabuku na magũthomera auga kumanagia na rĩrĩa ciana igũcoka nĩho thirikari nayo ĩgũthiĩ na mbere ĩgĩcokagia mabuku na maũndũ marĩa mangĩ makoretwo mathũkĩte thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria kana tũgĩthiĩ kũigua kuma kũrĩ andĩki a mohoro matiganĩte na nĩ njũĩ ona tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa uga waku no tũgũkorwo andĩki no magũkorwo magĩtũhe ũrĩa kũrathiĩ na mbere no kĩũria kĩnene nĩ atĩ no igona akĩũrio hau akorio atĩrĩrĩ kwĩ kũndũ mabuku
ne mothe ne makuirwo ne mai gwe kundu death kiona itituraga gwe kundu turona taru he mundu haha ndona agitwira Mathare mundu retwo Michael Shege akauga watching from Mathare North Shoiko Sawa Mathare Primary is pathetic ucio akauga good morning one of our schools gwesiona kiario Mathare akauga is not doing well. Some of our schools in Mathare are not doing well. We need help, we need time. Kahida toyo kahida please try to kahida okanini na tikuwa turawa thukuru itikahinguru eto mundu no ikarecirie turarerio uria thukuru ciagiro no kwa okoro cikehinguru no kiuria kinene ni ati ni harageire gukorwo hena kahida kanena nene kimeciria kimuhuko ki infrastructure madhukuru mabuku na maundu maria mange professor actually koni no jurio na buga reka ndo abakuga kega muno president uthio Mandere on rare gishikurushira go imwe igacoka Monday inge Wednesday inge Thursday koguo it is not cast on a stone awera ugire mashukuru mahingurwo Monday no based on a need basis kuri mangihingura kinya Thursday na Friday depending no rama ukore maundu mao makehana no ne prerogative ya mwalimu uri akukia assess situation one no ne kwenda gukwira atire njega na this is my principle no naguo murugamo wakwa ta kevisho as an individual tauna igwa Ezekiel Mashogu waziri akiuga ati kumwe ne maramenya fara ni ndwiku na nyambe ngwire waihura na maiko bururi ukoretwo na mathina maingi muno mambura na mangaragu na nyambe ngumakie thaa ici after burero tukaina ngaragu tugacoka Kenya for sharing na rio inene mundu mweta kwa Albert Einstein ya ciongo cia nduri mundu ari muthomi muno ugiri atiri uguruki uria munene thiini wa nduri ni gwikaga undu kamwe doing the same thing same way year in year out twanahurwo ni mbura guku kinya eronino ni mudizikanaga na kwana ura mbura nyingi muno twekire atia waihura ni tugacokia ni gucokia thaa ici ingi ni kuri kindu itagwo systemic events they know afro rio witu uturagukaga mathina tau mathina maya marokire mairi ni managikire maratuka ni makiria iratuka ni enhanced rain for kudigana dagitari wa meteorological department goria tiriri thirikari no itu na twina thirikari capable ni batie kwamba gukorwo na andu agithomo all over kuma zone kwena andu a zone kwena sub county ne demonaga ni aratakwa acio nio maragira hene kigo kia muico mundu wetagwo wa Mbugu to nio mari on the ground through the channels to kwa thirikari kuhana ta kwa jeshi ndongiumate uma ore sabu chivo uthio kone DCC you escalate the matters in a very chronological order no nginya chain of command irorwo uyu nake escalate akinya kuri mundu wetagwo regional nigetha nake regional andike guku kuri munene wa githomo gia tiriri kuringana watu na ground kuhana ri it is not visible, it is not tenable gucokia ciana at this point in time no kutodo directive ni na kiumire unless otherwise advised gugata wa Mbugu mashukuru magithie marore maundu maoria mahana tondu uri principal ta wa Mbugu it behooves on you, it is incumbent upon you to make sure no bako protect mwana iguru ya maundu maria mage mothe tondu mwana age gakwira cukuru wa Mbugu kene gutwika state guest ye ni ukuria ngimana ha ni gucerwo njera citu sasa imoni kivene gucerwo police pota tuna gwathire ati kwa mwana wago ile kioro endo enda kiongomerere kienge hovokire jajiri ya hitukirie so you see hari nyamwira go njiraga waihura ngera mundu riu kwa thomagira wakirike you no githoma kwa atwikire mwalimu wa secondary ri ndwiragwo maike gihiga na ngo ya 75 ku ugikiwa ni kwagia mukombo wike kiongo guo iganirikaga ate hari nyamwitagwo on the job maundu mamuthiaga nditake hiko mutimia athia kwanza the only institution in the world eha mundu certificate atathomete ni kihiko na gutwika president ndo twika commander in chief na ndo athie military academy wenda kugatiriri in that regard uri ha confrontwo ni mathina ri ugo niguo kumahanda uri principal wa Mbugu kirio geka wa mbere ona gwatuka tawati of course ma principal mari cukuru mari ground ungiona tikwaga gukiandika ga text tugacoka cukuru mwezi wa Thursday tugacoka Thursday ciana ciothe Thursday ya kificho yo board of management we are the of course I have already spoken to Mr. Edward Waititu rangathi kinyo other boys nyambe hana other boys ama ithro rakero tirare frade so no other boys ne kahikura no of course other boys should open the school. We have to follow the kubudu hane ho board of management mabati kumenya hane ho board of management tuchemanagia michamani board of management itikwaya ate muthimo ngura sapurano na to uguo ona indiscipline mwalimu agire horuga ikara mugaka kainame gaka
aka no kuone kareo ga kawaida ndingeina na ni mundu wanjira warorire murimu wa stroke atakwo kigotho kura rimu na gwatumagira guoko nake ni muno ni githomo giaku ni kuthomera ngwire wa ihura board of management tukoragwo na departments ni kuri environment ni kuri education ni kuri HR atakura tukoragwo ni kuri HR angisamo ni mundu wako akutaira andikirwo marugo nake principal tumekire kirore we have the power to do that kugo tabu tugithine thitune shukuru yo tijaga irrespective ra kuhana kaba tuthitagwo no tugeshana itigo shoka this time tondu twa marehe gukurithia twere not mwalimu suppose rege kura utha boys kura na thenari igutiri chain ya command ya kuga kwena zone officer wa githomo kire kinya sub county even guzia on county mare kuothe mundu ngena shukuru yake de kuhingura no gwetana na cia no escalate no kumeta no ithe board to semanita board to ma request moke thini wa shukuru to assess situation nao twandike marwa mamwe ithuothe twi nao to move to the next office nigetha na kesho twa cio wengi kugo cast on stone it is not cast on stone tabu na farafara riri minister ni agweta tabu tafarafara to ya mai mahiuri ni ndwiku ogera mana na mathematics na shopao ono arauga hello to bridge libebwa sasa how our kids going to school roiro murera agogithia acio matinge ruri kengura ihura ino tita covid utikana nginya thesho AstraZeneca kana Moderna kana Sputnik 4 akone guciririkana rĩu no ngĩmũgĩrwo mũthie Kenyatta rĩ thibitarĩ rĩ kũrĩ mathiaga maternity tondu cio mamuritu kũrĩ thia kwa magego wa maitho wa iniũrũ na kũrĩ ikagio mocarĩ kũringanaga na mathĩna maku mahana atĩa koguo na macukuru makuhandwo ona case to case tondu kũrĩ kũmwe ta ũngĩthiĩ Garissa rĩ kũrĩa tuonaga maĩ andũ magĩtwarwo nĩ maĩ rĩ mwana ũcio no amwĩra hingũra ndege athomagĩra cukuru ĩtagwo Modogasha High School agũthiĩra kũ kindu kiria ndirero hena principal mwanyandikira njira kina megwetagiriire muno ri ni miario ya CS kuga atiriri capitation ya gato mari itondu oiga nita kwena bia cia mogwati cia emergency kati goda igwata ndagwe toguo no riu capitation hihi ri egima opportunity ya kuga atiriri well no nginyagia muhingura shukuru tondu indo cievengi utire andu makumari na wasu ndakwira ona ni thia macukuru gukingira let me tell you waihura ndagwirire ona ni principals ni juu ni maranyona ni aratakwa ta ora marata anyuna wabo gutire andu mena mahinda maritu ta thirikari kudire gutuma mbeca icio cukuru-ini na aciari a Kenya ngwire waihura many parents andu a Kenya ria maiguire ni free matire githomo ni free na gutire ndoire kiugo free rate ke watho ri nikibatie ku define kiugo free how free is free na andu a Kenya matiramenya ni ciana ciao ni mama kagio ne aciari ndemu ciari nani na ti mbeca ndicio nyingi nani andari mutimia arugamia guciara kengera waihura uthuka thukume wakwa ni friend gutire premia kengera waihura waragira bure tugitiriha na by the way kaure sorry ndigo kuongerera ri uhoro ucio wagweta free eketuge thirikari ri capitation no ni dire da appreciate kigo free ne ndicire gihoro arire jenga affordable for the moment ya kweli ni free ri ino tumitaga it was ni subsidy ndo maana wishikia te free ni free itigwada how free subsidy no subsidy ri udo watumire te ukwira muciari oya atiriri we no uniform akora ona kalamu ndake gwa kila ati tondu thirikari wewe wa guciara gutwara mwana thukuru aciari na kuma address ete totau ni ukora cukuru imwe twakota muranga haina iria ingire ugatire okay nigo twahote ukinya minisco eno ri heto fesha tuiga nona igwa rutania ya ituri magokaga thaa 10 ona ciana tucimotivate thaa 2 this is it kana hena undu mwe ngongerera kiugo kia mwisho ni ati aciari aya merutire gutuika producers not consumers tondu tariu andu ere mangihoya ri uyu ni mundu wa guthondeka migate no ni mundu urahoera mugate ngai acokagia ihoera ya umbere ya guthondeka ni angiko ni uri urari ngano no uyu urathondeka migate no ngano no uri producer ni arathimaga producer kuri consumer koguo na aciari o makiroraga thirikari ni meyohe muthiori ndimeraga 6 J's jijaze jikaze jitume jinyime jiamini jitole mathie marute wira tuteithanie tondu hena sheria citangirugwo ona wiki atia ta the law of planting and harvesting kirio handaga nikio ka getha na kingi law of mentorship miaka ero miingi miaka 20 no korwo evudithĩtie kaundu uvudithie mundu na ithaa rimwe anyite na thereme noguo niguo turageria gwika na ithaa riri watuhe na ya mwisho ni cause and effect kiundu giothe kirekika gikoragwo na cause na effect tariu wi handu iguru wikihiga iyo ni cause effect ri ikurukaga na
momentum ya gravity, cause and effect. Koguo na thirikari urereka imenyage hena cause and effect, especially hari ciana icio citare na uwezo nacio nio Ngai aroraga na ritho riria riatha muno. Koguo magiciria uhoro wa githomo giki kwanza capitation iyo ni tondu Machogu ngohoya na ni aranjigua, please Machogu Minister of Education tomai mbeca cukuru tondu principal ni mararia thina na mathire macio manene menamo mena ndo ta ithuĩ ugakora ta cukuru ina milioni yakwa na ni service kindu tangithio coke oe nona. Koguo hindi ria madile hena cause and effect irathie kahutia ginya mundu ria wa haria thi na ya muico ni the law of use and lose. Whatever you don't use you lose. Thank you, Professor. Ngethie gutiriha ni gwenda kwira thirikari undu umwe tu. This is my final word. Na nyabe njari na muciari njire muciari mwana ni waku, mwana ona agituikaga no wa thirikari mwana ni waku. Priority number 1 ni mwana waku tondu mwana ucio ni waheirwo ni mwathani na kondu amwendaga ni ugekirite igutha nyingi maundu maingi muno rukage mwana ucio. Macukuru mara metagwo international ciana cio irihagirwo mbeca nyingi muno milioni na ki tondu muciari ni amenyaga mwana wake kire kamuteithia marigiririo no githomo tondu gitigira mwana eka ithatu ona mbere ya ngingo gutuike koragwo iri nyendie eka icio ithatu iri nyendie. So the best thing twabe to request thirikari go Mr. Wabungo uga mbeca cia capitation itumwo na inyua ciari mumenyage githomo ti free cigo cia mundu itagwo Timothy Waihura auga kiugo ni affordable o turatu go horo affordable housing ti free housing ni affordable ati kindu muciari wothe akamenyaga hari na input yake to tugaga garbage in garbage out na ni jukumu yaku ku make sure mwana waku safe ona wako ni kula twikire magacoka made abo assess situation handu hago atwita mathiko. Thank you Jega na Maiko katha Waihura ni gutuhe kanya ka gatho nyingi muno prof na muthuti wabo asanti sana nitocokia gatho nyingi muno andu aingi muno ni makenete ndona nginya mundu witwa Sia Mushemi akauga thank you for this topic Kimori. Let's not send our children into another disaster situation. Following you from Washington. Ni gatho nyingi muno turekiria ujaba ya wira ngitumana Professor Paul Kifisho ndeithagia kutinda ngigweta maundu maingi professor lawyer na uria ungi Professor Paul Kifisho ni ndacokia gatho ni nda baithe muthuri Njenga twaririe ngiuka na netekera guka kuko ndacokia gatho na ningi tumana muthuri Wabungo Kamau na mwihoko ni gukiriho indo ciaku Machogu nake gituma indo ria macukuru hwaine tugukorwo na Dagitari Alex Njenga CEO Bagathi na ningi Dagitari Kinothia Njenga kuma Dagitari Kinothia kimwe wetaga residence doctor Dagitari Kinothia Njenga kuria thini wa radio ino kuma thaa inya nginya thaa 3 cia utuku nituko tukira tutumigomo irahana ta thirari tukwambiriria tondu kwa gumirwo Njenga ni gwacokwo ni mirimu iriko ningi riu ikorwo tugithondekwo hindi ino ya bura tuma kiugo gitu kia muthenya wa muthe Efeso 1:17 Efeso 1:17 hoyaga ate Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo ithe witu mwene riri amuhe roho uria ukumuhe uge na ugurio niguo mumenye Ngai wega. Efeso 1:17 na ndeto ile tukikiuga ni ate happy birthday. Hiya, by the way. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Michael. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How let's keep. gatho na mazuta wera utari mwega for once ni kwaga kurehe keki tu ya Michael Njenga no ndarwate ri Njenga hari miaka akinya ekwenda ndova hari miaka kinyite but happy birthday atokerie your mom na sharia ku gatho nigo ikurera na Ngai gukithia and wish you many more birthdays. Thank you. Advice yakwa ona black cows produce white milk. Thank you muno. Gatho nyingi muno eracokia gatho na asante sana na kuri nyuothe ndona ona mitandao-ini mukiuga happy birthday asante sana ni Ngai ha no hera gwatutika ni Jehova uma mwena witu Israeli tane tokiuge tiga ni Jehova uma mwena witu ni ndo ma hadathie kuria gwitu ACK Emmanuel Church kivishiko heka mwana aka one of our dear friends muthuri wetagwo Duncan Njoroge wa Kamau mwanake wake ni agwire na ngari on Wednesday first
no mothe niguo aragithikwo kugundo mahandathie ACK St Emmanuel Church no kile kinya Bishop Charles Muturi tumwerodo ne jone weda Bishop wani assistant Bishop Bishop Charles Muturi tukimwera pole ndo mushirika wake na ashali tumere pole na yetu ekwere pole waihura Dr. Kano Kingori ni andumire ngeithi na kinjira Kano Kingori aranjira ni muyaine muno na kaguwe mawakuria ni principal wana kuria Pundamilia onake ni atumire Kano Kingori wana kekerea gongo muyaithie muno mwata kwa muno haya santi ni gatho nyingi muno mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tumutware mwena uri ungi wa studio kuria nayo timu itu etari muno gukorwo igithie na mbere na gukwira uria kuhana ni njui ni magukoma makihutiriria maundu maya megie gucoka gwa thukuru ni njui ni magukoma makihutiriria ona maundu maya megie muyuro na muniko wa mbura no kuretwo ikiura koguo nyitana nao thiini wa uge waku na uririkane ungienda kwaraniria nao 224 nio namba itu ya SMS araniria nao mere hari ori na neatia ungienda kuona gukihanika hau uri tinde ithayo Ngai wa muoyo amurathime.